Mutumia wa Ngoje. Yes. Ni akorwe mundu urungiriire muno kiwitikio na akorwo ni ndungata ya nginya ihoero ria mwathani. Yes. Na ni mundu woira wake auga andu ni mauga ni ma ucio no mutumia Ngoje. Yes. Tondu woira wake na murumeri naguo riu cikorwo ci parallel lines that never meet. Mrs. Ngoje ri ni augete munyaka area utungana naguo ri ni cokete ugacungiriria tongi mutoikia mutondo-ini wa mehia. You see Mrs. Ngoje ri ni meriga gukona harambe ya huru kuria diocese kwa kanitha-ini wao. Ni maraka huru ya kanitha multipurpose hall ya micemania ni what have you. Iyo ni project nene ya diocese ri tika horo. Yes. Ucio ni mwako munene. Ni mwako munene. Tondu na mafactor uria magithondeka horo haragia ta mukawa where even visiting delegations can stay overnight or a day or two. Riu Mrs. Ngoje ri yato nyina Salome. Wa Salome. Wa Salome ri ni akoretwo ari very instrumental hari thoko iriku thoko yo ya horu. Yes. Na ni magituanagira ni akinianite kiria matuanire muthenya ucio wa thoko ri niguo wakwa kienda kindu gitagwo rafo. Rafo ici ciendagio hindi ya harambe. Na rimwe ni cimomoraga ingo ya mundu muno uguthitwo gicungi kigiti namba 6 wa rendi na gicungi aria mohaga nao they are sadist mohaga tata ya rũgongo rwa gwitũ itiaga bagiti ya macani. Gicungi githagwo gikaihũrĩrĩrio mĩnyore wathugio kaigua ti kĩritũ ukariu no ndikiohe wega muno ukaruka ni thaburia ukohora maratathi maingi wakinya muthingi wakora gicungi kwanja kia ngirini uthuri warire gicungi kiwa kirekirie hau renji uma kanitha andu othe makigura moya no menye twina thimu grand prize. Yes. Ni thimu. Riu grand prize thoko-ini ya diocese ri irari water dispenser. Iyo ni njega. Riu indo ta icio rugongo ndungiaciguite ni tondu iroke ihuthire ndu na ndingihũthĩra makara. Riu ni kwageire thitima. Yes. Ndu wa last mile. So the grand prize was the water dispenser na chuva yake ya mai. Riu gwe chuva ici nyumu. Yes. Ino yekira mai dispenser. Yes. Riu ri as luck would have it ri watagathwo ri tigiti wa Mrs. Ngoje nyina wa Salome ri niguo ratũranire wega na keu na dispenser yake nĩyo dispenser yake neyo no nginya ngiugĩrwo ngemi citahana koja andũ a rũgongo rũu andũ a mwaki ũcio mwaki witũ wa Sicilia ndio nĩ ithuĩ tu mwaki witũ wa Maria Goreti ithuĩ twathiĩ na grand prize. Yes. Riu dispenser no ri nicokete kumurehera maundu matari mega kuringana nake na arauga ni ekumieheria agĩkorwo niwe gũtũma aume wega-inĩ wake wa Yehova wa Kristo. Yes. You see ni araumagarĩte agathiĩ kwa Mwalimu na ibata rĩa gĩthibitarĩ oro hamwe na a well deserved break hĩndĩ ĩno ya mambura nona rĩu agĩtiga Ngoje mũciĩ. Ngoje agĩtigwo mũciĩ ciana nĩ ng'ima gũtirĩ wengenye ũguo maikara na mũthuri na mũtumia no me mũciĩ na nĩ makĩigĩtwo wega nĩ ciana. Yes. Rĩu Ngoje nake rĩ tondũ nĩ akĩrĩ you see when people in an age set meet mana tamacoka ciana they develop very funny ideas and they implement andu arika rimwe me hamwe ri. Yes. They never grow. Acio andu arika rimwe mangimenya wega haria mari is a contained environment no maigire nginya bouncing castle
Macorokagira ki maitho mangi tondu nguja nake ni wa Maratinari. Nĩ ahũthagĩra ĩno ya moko. Nĩ aragĩtangaga andũ tondu rĩu nona mũka rĩu akĩrĩ Nyairobi. Rĩu no nginya ethe company. Nĩaretha company. Na ndendaga gũthiĩ buroti mũno. Kuma hĩndĩ maiyĩtwo cora matanekĩra thitima. Yairwe buroti. Nĩonaga presence yake kũndũ kũu rĩ. Nĩko security. He is a source of security. Yes. In his home. Nĩ agĩtagara take ya Gatitu. Yes. Na Jeremia. Yes. Na mahũthũ. Maikarange ũguo manyihie hwaĩ. Arutĩra mũndũ rũhĩa. Yes. Nĩ amĩkimaga. Yes. Rĩu ũmwe wao rĩ ararehe idea onire handũ na nĩo rĩu Genesis ya mehia maya marayokĩrĩrwo no wa Salome. Au atĩrĩrĩ ngonje nuona mũtambo ũrĩa wĩna guo harĩa igĩthi kũhehio hehagia ũcio ũkoragwo na maĩ mahehu na mahiũ. Rĩu gatũngĩ kau ke hau igũrũ rĩ ũngĩkĩra nyamũ ho rĩ twakurumania tũkũnywa ya birinji. And you know, when people at an age set, they accept and implement very silly ideas. Titone wĩciragia. Wĩciragia re ngaria. Ruta mũtũngi ũcio. Ekĩra. Twambe tugerie na nuthu. Mainamia. Nyamũ ĩrekĩrwo dispenser. Mena ĩkaici. Ithano. Nĩyo no hĩndĩ ya bambura. Yambe hehe. Maĩ hinya gũkainya makunda. Katarĩ hĩndĩ twanyua. Ndũgatahe mwana ũcio nayo ta okorwo ndũrenda mũratina mboiro. Mwena ũcio nĩ wa hiũ. Mwena wa birinji rĩ nĩyo wa mbururu. Ũcio mũtune nĩ hiũ. Mwana rĩ oneka atĩrĩrĩ tondũ na ndatwainĩkĩrĩria na ũrengi rĩu marĩũria ta kũgarũra hei. Kama mũtumia athiĩte kiumia rĩ kaũndũ kau nĩ makaripitĩte 4 days in a row. They are very excited. Ona makĩarahũrana rĩ mana atito oi tũthiĩ burinji. Kaĩ Ngoni atarĩ arokĩra arahũra mahũthũ tũrenda ice cube. Tona andũ akũmĩkunda nayo nĩ kĩrĩ consequences, you know, fiscal and likewise rĩ kũragĩkinya mũthenya ũrĩa rĩu Mrs. Gonje. Mrs. Gonje egũcoka one day before tondũ nĩ maya nathĩ na nyamũ ĩno thambie wega gũgacokwo rĩ nyamũ ĩno rĩ tondũ ũrĩa mũkumuthaga kĩbũyũ kĩa mwana ũthambi no ng'arie nyamũ no meige riũa-inĩ kidogo tondũ no ĩtũhe mwagwa ĩcoke ĩrehe thĩna. Yes. Rĩu nya Salome agĩũka rĩ ndĩragĩcoketio harĩa koragwo no unknown to Njung'e nĩ hararĩ na residue. Ngoni athambia macini. Yes. Ndĩna thira content yothe ndanathambia. Waigua mũtumia oka mũthenya ũmwe mbere rĩu ĩna hĩa ici ndĩitionekaga risavu ĩna hĩa itangi rĩonetie itawa no reserve tank rĩ
ena heigire na kindu nene waigua muthomi ni agiuka Ruri ore rihana ni wa ikombe gia 15 dispenser abe aringe tumai yes ni arauga mehia ni muigirite wega tondu akiuga amenya ni ki aranyua ri ari cipi ya kana ya mairite Mwathani sindwe goje nendwe goje oi mojo raya mundu are kwa wainga nendo ninge wenda tainege ni yo goje ni njoi mwekete dispenser ndare ire kanitha ara kiajuke ya thuri tugucemanagia nao ni arameaga kena muno ni uri uri thiini wakura ndimudirikania ati ngoma egwakwa saitani ndanakenio ni andu aria maracokire ihoero mahinda maria turari na crusade na kesa cia kurugia mwaka ndanakira ni andu acio marahonokanira agire na gutingiarirwo ni ehia aratwetha micii riu handite gwakwa historia na inyu oguo nie the alcoholism alcoholism Where's the alcoholism Ewena ina salome ataleria ando circumstances iria ranyire nacio ri magatheka Nindreta heiye Guje wako aretereire thie Nairobi na guje wakwa ni mwihia wa uma no mehia make matiko hakiri icio nyingi maundu mau ni kwiro ni agatitu na mahuthu andu acio marika make acio maceraga nao nio mathukeirie muthuri na ici muranyo no ngo ndimirutite mahuti na nganyua dispenser tayari ni ame ofete for donation kodoroga mehia mameigirete nginya meki hathiini nona iyo ndio channel ria mucukani agerete kuingira gwake naguo ngoma aingiraga ni mukundu ya moko the alcoholism salome akiri alcoholism ona thaici no ndiraigua ti ha thikiririo nyamu yo ndie mamiendeire ki President of the Republic of Kenya. Yes. Ni kwa rini icio ehoro ntwameregire. Riu area kuri America etagwo the president of the Porters. Yes. President of the United States. Yes. We are kwikira ho pork tokiwa president of the Republic of Kenya. Pana hiyo. Eto mwete. Eto ro Tanzania mangetwika poti. Eti ni poti. President of the Republic of Tanzania. Kwa Museveni mangetwike poru. Akenda serious. Porure. Kindu kirakura mugunda. Porure ana burokori. Leo ni jeje getorituhira mwena uyu. Tukiwacio Porters ri. Ne baikare oguo. Baikare na Porters. Ndio tuitanage mheshimiwa Lies. Na aria maikagetie miakari. No maugaga what was the name they used to call Moi? Mutukufu. Mutukufu Lies. Ona mundu rero tige toroga mutukufu no atuori. Wende twamwetekeririe. Ocio sawa. Atuoriri kale ure. Ero ndari.
Ramwĩtĩkĩririe na chuma wodi ya leo na utweka we nake ma president ma mazo na makuite no ritu aja omeje ma president bothe athutha ũyũ yes ajagia na kwamba kũregana na wathani wao ni ameta a mui bakura aja ni tena mbele wile mtukufu rais ni hende ya handshake tumeweza kuongea mambo mawili matatu na mtukufu rais. Sasa tunaangalia vile tutafanya maneno na mtukufu rais. Naona wewe alika ile acha ni Mr President. No gietire moi Mr No. Ona munene waku ni agia guvutiria tele tu aguvute. Wagete weta mtukufu rais. Mtukufu rais. Aikona mea etago Mustahiki. That was a big title for the mayor. His worship. Atongoria hindi ona ni mendete kuwoshwo muno. His worship the mayor. Ona thikafu mathire meto his worship. Leo ti ogiuma. Mugathe uyu witu mutongoria gwiciria ari orugongo. We ari ogicagi? Aracokereria. Acokete Nairobi. Ari orugongo. Ari orugongo kwao. Ona thathini ukigomuka gu. Ningi mugathe ahomukite ri. Ndahomukite. No, he is working from home. Yeah. Or rather his home county. Yes. I don't think the president ever gets a vacation per se. Ona ngethie no gathi ko 2 kana 3. Ati mugathe ru atwike ru ni athie ciumia 2 ati ni athie rivu ati ni ahoria nginya thimu ona ngethi ndingitangathwo ona ngethi ku athie ri no ariru atiriri munene andu me hai group ye herenda gukuona group atimia shwa ndazuria kama akoria guku merirwo nu ona hesha ina wi hau no urenda gukuona hesha ina wi hau wi ekaundu marenda kuhutia kandala sakido ni marenda kurugamio ni wa asidi. No, I don't think the president's job is an easy one. It's not easy. Tone ko uro turamuna na delegation tuni arari na arutani ara mamuvurithagia. Yes, ni muthenya wa ira, I think ni ira. Yes. Na ndu ndagiririkana othe, of course kuri ari okiririkana ona na ogeciria oro arutani there those that come to your mind. Aria matariganagira kaimana ni anathari na wanu. Very true. You never forget those teachers. You can never. Odo gethiko. I have never seen that. Acho do gerigana no Mwalimu Mrs Kamau. Rather food that you prime I cannot forget. Oda ni Mrs Waida kole wathomithirie wanu nginya 3. Yes. Not forget. No, primary you have, you know, your rational faculties are still intact. Hakiri iratukana. Na ndo hakiri yaku ndiragia matuhuhu maingi. Matuhuhu na gutukania ndoro ramenya ni kuri igoti corruption unfair practices. Yes. Ya creo delegation. Yes, namna gani? Mr. Wambugu. Bale. Nini kufundisha? Unanikumbuka? Ulikuwa subject gani? Ilikuwa sambu. Nimekumbuka. Wewe nimekumbuka ya ni namna hiyo. Mambo ndio hiyo my friend. Yes, Mwalimu. Ukija wapi ni eguka. Ilikuwa wapi? Na ndio walimu wale othe mamufundithirie. Othe riu ni retired. They are definitely matige koro mare in service. Yes. Akuhe othe actually ni othe. Yes. At his age, alutari yake othe ni maritaite. Onake to munini. Mundu kerekeire ga 60 ri. Yes. Mundu ina ciana cirugamiti ri. Mundu ugureire ihe ciake ri. Mundu uria ni na kendia iretu. Yes. No yo mwarei athiri. Na no acio nake ni mwalimu ungi utariganagira. Wewe lagiri ulikuwa unalitwanga sana. Wewe ulikuwa unalichapa sana. Wacha gweciria ari muhiyo. Na ni aranyihirie muno. Oi. Ilikuwa kukusodeka. Ndio wali ukiheke nini? Na walio mnanu kidogo. Walio naka
no nginya tũngĩa kũrũngire na githĩ ndũrarikana ngĩkwĩra mwana wa niĩ no ũkaneneha kaũndũ kau ndonete wĩ wanu na nĩkĩo ndakũrihaga kodi akũrihire thaa icio ngĩrĩ MCA ndũngĩkĩrĩte hau iboko icio ũrona hau mũnene rĩ gatarĩ cigũkinyĩtie handũ hau cokagiria Ngai ngatho cokagiria ngatho atĩ nĩndakũhũria iboko jamio icio nĩcio ciakũheire matamu nĩcio ciakũrũngire we warĩ wa kũũra we ona ũbatiĩ rĩu ũbange na ndũkanyitithanie na aya harĩa aya ũngĩ othe rĩ nĩ waririkana mboko rĩu niĩ ndũkanyitithanie na andũ aya angĩ niĩ ũbange kando niĩ nĩ tũikare handũ nawe kidogo tũrunge 2-3 ũbange niĩ tũkũra angĩ tũramaririka tũramahũgia nginya maitho na tigũkũra makũrĩte no niĩ nĩ wandirikana mũgathe rĩu nĩ ũmenye ũrĩa ũgwĩka mũndũ nĩ acokagia ngatho no kĩrĩ rĩu handũ igũrũ rĩu we ona ũngiuga tũcoke wĩra no sasa hiyo bana itakuwa ni shida kidogo hiyo. Sasa hiyo bana no. Hiyo bana. Kijethere bodi kwa mai. Sasa hiyo tunaweza angalia. Hiyo sasa tunaweza panga namna hiyo. Hiyo tunaweza panga. Ni kana wewe hado no kuone kwa radi. Getigera ciana wondo. Kana gwa kuheana bataraitha. Yes. Kana committees cie kwa nyendekithie. Ani huthu acio ni megucoka marorwo ni mugathe. Ondu mwalimu nake ti resource huthu ona ritaite. Yes. The resourceful person. Yes. Ni megoro sasa umenifundisha nimegua namna hii sasa. Itawacha namna hiyo kweli. Kama iko mahali wewe hao ndio kusumbua ndio ofisi kila siku. Mahali watakuja mara moja mara mbili kwa mwezi si namna hiyo. Uone Henry Sudi. Sudi wewe tawa hawa wawili sema ni wapi? Hawa tutawarushia kuria. Tutawarushia kuria. Huyu alikuwa anakutandika. Huyo tumpatie Kindiki. Umesema ni mgani alikuwa anakutandika? Yule muungwana. Sasa huyo tutampatia Kindiki. Yeye mahali atawekwa kwa security huko. Huyo ataingia mzuri huko. Disciplinarian. Wale wengine sasa ni nani tutapatia? Ule tutapeleka kwa salamu alaykum. Waangalie kwa nini tulikuwa na hii mingi. Watiketi kwa. Watiketi kwa guo. Na matifati. Yes. Ugithomithĩtie mũno atuĩka mũgathe rĩ. That is the pinnacle of your career. They must be very happy now. They are proud of themselves. Yes. Mwalimu wa life. Yeah. Tafadhali my friend. Wapi mwalimu wa maths? Huja hapa ni wapi? Hapa ni wapi my friend? Wewe ni wa mathematics, mwalimu wa maths? Hapa nakuuliza hapa ni wapi? Ni Ikulu. Mambo ndio hiyo. Secondary kiracokwa ithomo kana rucio. Secondary irahingũrwo mũthĩ na rũcio. Yes. Mũthĩ na rũcio nĩ kuona ga uniform. Andũ arĩa maikara ma estate-inĩ rĩ nĩ ũgũkira. Mũno. Yes. Mĩciĩ nĩ kiraga ciana ciamba gũcoka thukuru. You have to find a distraction. Especially kwa ciana ciaku ciothe ci high school. Rĩu ici nĩ romanagĩrwo akorwo form 1, form 2, form 3. Macoka rĩ. Mwiko kwa mutakorwo story na Mzae rĩ kana wife rĩ nĩ mũroranaga nĩ mũkũrorana rũiwa aya we oe tinda nako
Ulio nyumba eno. Ukĩgũrĩra matumbĩ merĩ. Na ũkĩũnjĩra nyamũ ĩno TV ĩno ĩcenjagio atĩa? Ĩrĩ nĩrathogirwo rĩngĩ. Ĩrĩ kĩ marathogire gũkũ yareanga YouTube. Andu. Ĩigagwo kau kandĩkĩtwo home. Karĩkũ kau? Home. Home nĩa. Thiana ũreke thigĩrĩria rendio. Akora ĩ volume full. Aya! Ziana itũma mũndũ athitũkĩre ngoro. Mathikagĩrĩria ũrĩ. Yanagĩrĩra guo ndũĩ tũtindaga gũkũ. Rĩrĩ. Nũ ũracurũririe thaa harĩa. Nĩ mũrũguo. Arerwo nũ. Yero nĩ mararana mũno. Mũkarigwo na where to, you know, striking a conversation is technical. Yes. You know when you have a reference point. Rĩu haha nĩ mũranagia rĩrĩ. Maũndũ, you know, out of the blues. Iki wa Maki nĩ warĩ. Maki ũrĩkũ? Maki ũyũ wa ũguo kaĩro. Ndaiguĩte nĩ warĩ. Agari Saturday ya mũico ya waĩrĩ. Kawekirwo. Why don't Gathaiya? You'll have to, you know, adjust the system. Yes. And the same leo na farari. Gũthiĩ na fara kwenda back to school oko nĩ gũthiĩ haraihu. You see guy nĩ ciũko cini arutwo aingĩ mũno. So you for a high school ri. Aingĩ nĩ arĩa metwaraga, especially the upper forms. Yes. Rĩu nĩ wathiĩ stage. Rĩu ũgwanja ũmũthĩ na rũciũ. Yes. Ũgakora fare ĩ igũrũ tondũ wa arutwo. Yes. Unajua kwa atĩrĩrĩ. Nĩkĩo gĩtũmire njuge thiĩ ũmũthĩ rĩu. Ndĩrakĩririkana nĩ kũracokwo thukuru. Ndĩramenya nĩ gwa thukuru. No tondũ rĩu nĩangiugire hiĩ. Reke ngĩthiĩ tu. Niĩ ngĩrenda. Wakĩingĩra ngari. Wĩ wa mbere na ngathĩti yaku. Do you want some peace and tranquility? Ũthome ngathĩti ũcio ũngĩ weke atĩa? Ũkinye na Ivacha na Ikuru. Na Nyugi kana Mũrang'a kana Nyĩrĩ. Kana Embu. Yes. Wacoka ũkona jeci ya thukuru yoka. Hau nĩ wamenyaga ũrĩa mũgĩkwaugire mũcera na mumo nĩ mwĩtĩkĩrire akaugĩte atĩa. Yes. Ũgekora wetu nowe civilian thĩinĩ wa ngari ĩyo boxi we na ndereba na ikanga no inyuĩ civilian angĩ othe nĩ arutwo. Andũ arutwo arĩa maikara harĩa mbere rĩ nĩ maheaga autonomy ya gũcontrol kĩnanda. Yes. Ona nĩ mokaga na rwĩmbo rwao. Mokaga na rwĩmbo rwao flash-inĩ. Ndereba akĩmahe authority ya kũ DJ. Mũkorwo wĩ sawa nginya ũkauga ciana nĩ ciagĩrire. Yes. Rĩmwe stage harĩa nyamakĩma. Kana kaunange gakiarĩ. Ciana nĩ ciahorerire no tondũ cikĩragwo generation ĩno nĩ nditũ. Na ciana cia rĩu itihana iria irarĩ ho. Niĩ ndũkũigua ũrĩa mahorerete. Ngari ĩko nĩ yakũra na matirĩ mararehe tũkũtũkũ. Nĩ mangenia. Ũgacoka ngathĩti-inĩ yaku. Ngathĩti-inĩ yaku rĩngĩ. Ngari ĩgĩũka kũingĩra haha banga-inĩ ĩkĩharũrũka rĩ. Yarũgama tawa. Ũkaigua rĩmwe. Anji. DJ Lighter. Girathi kamba kũringithio. No kamba ũgathitũka. Ũkarigwo atĩrĩ kamwahĩtũkana nakĩ.
niko na pesa na ni za babako, kasikia vibaya huko. Piga luku wa ajabu. Dereva. Mzae ni nini? Itia mimi dereva. How we know this young generation? There's a generation you are. Rwimbo inanagia na ruo. Yes. Wewe miaka ile hata hivyo tunayo le. Ni ya guthikiriria rwimbo, ti kuinania na ruo. Wewe ndio thikiriria. Unless you are peace high. Okudete ya ni okuinania. But under ordinary circumstances, nya we miaka ine no itu ina na rwimbo thirurike. No ngeru ha kora sini. Ruo ciumini na gena ruo. Kuma kiambiriria. Niko na pesa na ndiza babako, kasikia vibaya huko kwenyu. Kaigua maaro menyothe. Rothe. Dereva kule ndikemwe. Rwimbo ni waniriria muno. Aya muthe metago guo we ni gutanda manya ngari no ni arutwo. Kinjo kithitenji. Ai muthe ndo ndingecoka nigana ngecoka okirihire. Tuguthi na ndomboro ici nginya Nyahururu. Kinya handu. Okay. Kaigua thara boro ahoro kaigua. Skylarking. Weekend. When we met. Kora wekete mistake. Yes. Oikaire gite gia thutha. Yes. Nuri no anireire. Ndio oikareire ufa. Wala ya kuberate. Shush me. Wacha kutoa kichwa nje bana mzuri. Aya. Oye kinya hali kafuteni re. Ukora udiwe sikirio kamera si. Basi simu niwekee kama alomonja. Ama wanganangu. Uhore yoro boginya wagoro. Matora igwo ki. Ama mnaweza niwekea monja ya njuri ya ruse. Matio yosio no. Mzae hizo ni gani? Ameimba Kapungala ama ni system gani? Odi, ni odi. Ameimba Jerusalemu. Kido Jerusalema. Sio hiyo. Ile ndelezi. Basi weka hata kama ni monja ya nini ya Kikristiano. Kiro asante kwa upendo. Chakula na chakula lia. Kone ndamenya ta ndingira magaririo muthi. Okay, ndavase. Ndugake njige para ni ukunyingeria karau. Asikia vibana huko kwenu. Baby, bend down, pause. Baby, bend down, pause. Hamuna njimbi maina. Mzae acheza chini. Hizo ndio zinakula saa hii, unacheki? Mzae unashikanisha. Na mbona mnaweka tai kwa upepo? Mzae cheza chini. Ni muthuri wenda giritu muhirega irio wa East Africa ri ukinyite ku Uganda ni merega gututhitanga wenu yakwa muthuri wa Shemba ku East Africa na ni turamenyire ni kie giatumire mage gutukira njamuhuri. Yes, ni turamenyire tulijua kumbe kwari undu
Ipato tumeire one ne meha. Meanga u. Kundu kinya toto. Kundu kinya toto twaigua. Ni twamenyire kiria gatumire mage gutukira Jamuhuri. Magite twamenyire ni mari no ndu ni kuga mataugaga. Na no taugira haha. Yes. Andu acio meno ndu. Meno ndu. Ni wage tuthitangire. Yes. Igoti-inĩ rĩa mabũrũri ma East Africa kũrĩa Arusha. Nĩ ũndũ wa maguta ma betũrũ na diesel. Tondũ maguta mao namo makĩgera gũkũ gwitũ. Maimportaga through the port of Mombasa. Yes. Rĩu cira ndigwĩciria nĩ ũgĩtuĩtwo cira ũkĩrĩ kũrĩa igoti-inĩ rĩa Arusha. Tondũ Uganda matikenetio nĩ ũrĩa tũramatwara ta Kenya. No, I understand. Kũndaragĩria nĩ atĩ maguta mao moka gũkũ rĩ. Macokaga makagũthwo pipeline. Yes. Magĩkĩrwo pipeline. Makahurwo nginya kwao. Yes. Rĩu marendaga maguta mao makinya Mombasa rĩ. Makaneo me baribari. Makaneo me baribari. Metwarire. Yes. Kenya nao ndĩrenda. Tũtingĩtĩkĩra tũrĩa eki. Kenya renda maguta no nginya mambe magere moko-inĩ maitũ. Nĩgetha matũrĩhe kanyamu. Ĩni na tũmarute circus. Mwaka tũmarute. Rĩu ndũgama no ĩ hau. Yes. Rĩu Uganda rauga Kenya nĩramarĩra kũnora. We want our petroleum products. We'll take them when they reach Mombasa, we'll take from there. Yes. Mũthuri ũcio tena kĩrĩ mũkenu. Tondũ ngĩigua mũthuri agĩtwara cira mbere rĩ. Ena marakara. Ti mũkenu. Yes. Na rĩu no agĩtũmĩirwo athuri akĩarĩrio ĩ. Gwĩciria ndagĩka-inĩ ici rĩ. Tondũ rĩu nĩ tũmatukũ nĩtũthiangu rĩ. No atũmĩrwo athuri. Na athuri arika rorete rĩake. Yes. Andũ mekũiguana. Ũcio ndũngĩmũtũmĩra icũng'wa. Aca hapana. Hapana angĩmathikĩrĩria. Hapana. Ona ndangĩmahe gĩikaro. Ũcio rĩu nĩatũmĩrwo rĩu rika rĩrĩ rĩa Raila. Rĩu marika make ũguo. Atuori. Andũ ta acio. Engineer Ephraim Maina. Yes. Wa Kĩgano. Andũ ta acio rĩu marie. Marika rĩu mau make. Yes. Acio nĩ maikara thĩ marie. Rĩu mĩaka-inĩ ĩyo ũguo. Yes. Maika na Suera. Maikare thĩ. Akĩũrio mũthuri rĩ. Nĩkĩ gĩa kũrakaria baba? Ũhoro ũtanakinya gũthiĩ mbere rĩ. Twoka tũtũmĩtwo ĩ. Nĩ ũrĩa wĩna ũhoro mwena ũrĩa ĩ. Taiwe ndũrĩ mũkenu na ndakarĩte mũno. Nĩ kwamba ũhorere mũthuri. Acha. Mwatũmwo mwerũ atĩa. Nĩ tũrenda njĩra iria tũngĩaria. Wambe ũcuhũre cira kũrĩa igoti-inĩ. Kwarĩrĩria kĩ? Andũ matũra-inĩ mĩaka mĩingĩ nĩ maikaraga thĩ makaria. Mũtũmire. Nĩ gũkũ atoĩ. Aba gũtũtũma ithuĩ nĩ kĩama tũrakinyia. Tondũ gũkũ no athĩrĩirwo njĩra. Ndoĩ gũkũ. Kana akĩrĩ mũnene mũno ĩ. Ndangĩgĩũka. Ithuĩ no gũtũmwo. We kwanja atũma rĩ. Nĩ ũhoro wa maguta we. Nĩ ndĩmoe ngĩnyua na ngari harĩa kĩnyuĩro-inĩ. Wĩkirie mũnua. Akiuga aca baba. Mũthuri thai. Mũgũthiĩ mwĩra ũcio wa mũtũma atĩrĩrĩ. Okorwo ndekũreha tũnini ũhoro ũyũ rĩ. Kana twambarũrũkie. Yes. Kana mũnene ndĩkĩũnenehia makĩria ma ũguo. Nĩngũnenehia. Kwanja rĩu kũndũ mande gũkũ tayarĩ nĩ mwangũha. Onake no mwatũma. Mũnene ũyũ wĩtagwo Kuya. Ũcio no. Nĩ wa Siri. Wakũ. No wa kũrĩa gwitũ. Ekaga atĩa? Mũno kwa NYS ũguo. Uga nawe. Tũtũmĩtwo tũkwarĩrie tũ. Twagĩrĩirwo rĩu wĩra tũmatũkũya kidogo. Nĩ ũndũ wa mũberethi ũrĩa tũgwĩkagĩra maguta magoka nginya gwaku. Tweciria kaũndũ kau ga gwĩkĩra maguta moke maume gwaku me mũberethi wĩhingũragĩre rĩ. Tweciria kaũndũ kau nĩ kega. Twagĩũka o tũkĩribeni.
Wale wote moto metoka nao kakonjira uri angweka. Ayo ni ziri munene. Tozo mezo ni ya Ruto. Dori atiriri oringi. Gokuri okiri ahingirwo ngiri. Rwacoke thutha cioke ikihura hon. Ni gwakwa toy. Ni gwakwa. Ose no abaibere. Muthuri akiriria muno. Ona dikiuma na rina. Wikiria bara ona guku ni yakite. Na bara kia kwanu gicui. Ona ya uthie waku gicagi. Ona ya uthie waku gicagi kuria wi ng'ombe ciihia. No ni jakite. Ni ndurite. Riu twakirwo ni mugathe. Tukwirora akarukuo. Onine marata na matukwea otira ni unagirwo ki Ephraim is making sense. Yeah, I can see it, even my age, man. You know Ephraim is making sense. But you could, yeah. No, I was just giving a suggestion. Take my suggestions there. I want to you know we better. I said, yeah. Hivi. Maria no akurie mbere wa thomeire ku. Mo address. Thoguo no. Ai that's busy relevant. Ujaririe uru. Mujaririe uru na mundu mbia cia maguta. Ujaririe kijado kia thiriri. The least I can have a conversation with. The least person I can have a conversation with. Shirigiji. What time Rigiji to come here we talk with him. That's kuja na watu wengi. Ashikuja na delegation. You don't bring me the entire UDA. Come around. If you have to come with someone, come with the president. Don't bring me the UDA brigade. And the Kenya Kwanza battalion. Kuya Malala. So bring me Kriopa Malala and the likes of Sudi. I will speak with the Rigiji and above. So you people that came just have a meal and go. You can enjoy our bananas and liver. It's very good. I'm a turkey. But you can enjoy listening to put them my song. I have a song. Akile bero wake ama hewa idio mero maidoke. Pengo tarara. Tarara busibara sarara. You want another rap? You are showing very small people. At least get me someone who even got power from the forest. You know, na matigaria na muruwe muhozi. You cannot even speak to General Moss. You should have at least send someone from the revolution like you were Mwalimu. Agithiro kahora. Acha kahora. Agithi no cira. Ndia marika mau macienda gutegeria. Yes. I know. And Like